gĩkoro rũcinĩ yambagĩrĩria o thinacara na mohoro tukamuramura magathĩti twacoka tũgagĩkũrehera ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ acokete na ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji megũkorwo na Miss Batha Gaitho makĩaria ũhoro wa kũramata mũciĩ. Na niĩ nĩ ngũkwĩrĩte tũkwaria ndeto cia itũra rĩtagwo Gĩthĩga rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na tũkorwo tũkĩaria maendeleo na ũkũria wa itũra rĩrĩ. Ndeto iria Kamau wa Kang'ethe atangĩaria cia ũkũria wa Gĩthĩga, cia ũteti wa Kiambu, atarĩ na ũmwe wa gũthurwo thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Na nĩkĩo tũrethire Mheshimiwa Ruth Waithera MCA wa gũthurwo Gĩthĩga ward oke nĩgetha tũcire maũndũ ma Gĩthĩga marĩa onawe mwĩroreri ũkũndeithia kũmamenya na njĩra ya SMS 22488. Karibu sana Mheshimiwa Gĩthĩga rũcinĩ. Happy New Year. Happy New Year. Ndikuonete mwaka ũyũ ũrĩa kwega. Niko mzuri kabisa. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Very good. Tutirĩ na ũru. Nĩ wega. Nĩwagĩithio nĩ andũ a Gĩthĩga mũno. Ndageithĩka. Na njĩra ndoka ngũgeithie. Mena thayũ. Mũno. Me sawa biũ. Gĩthĩga no haha nĩ ũthianga kaingĩ nĩ muonanaga. Nĩ tũgeragia. Rĩrĩa tũtarĩ na komiti kana maũndũ rĩ, tũgeragia tũgathiĩ. Nĩguo. Ĩtatwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa mbunge-inĩ yanyu ya Kiambu rĩ, ũkorwo wĩ wa kamĩtĩ ĩrĩkũ, tondũ wakiuga ũhoro wa kamĩtĩ na ciheanagwo atĩa by the way? Mbunge ya Kiambu wa mbere thurĩtwo itũra rĩa Gĩthĩga. Gĩthĩga Gĩthũngũri sub county, na no niĩ mũtumia ũrĩa mũthure sub county ya Gĩthũngũri. Ngacoka ndathi kũrĩa mbunge ngaheo komiti ĩmwe ĩtagwo ya PAC, Public Accounts Committee, ĩrĩa ĩroraga ũrĩa mbeca ciratũmĩrwo Kiambu. Ngacoka ngaheo komiti ya transport and infrastructure, ndĩ member. Ngacoka ngaheo komiti ĩngĩ ndĩ chairperson ĩtagwo land, housing, planning and municipal administration. Ĩyo nĩyo tũroragĩra maũndũ ma mĩthubarĩ, maũndũ ma mĩako ya nyũmba na maũndũ ta mau. Nĩyo ngoragwo ndũgamĩrĩire Kiambu. Wĩ kamĩtĩ-inĩ njega maguta PSC, transport na ĩno ĩngĩ wakiuga ĩno ya maũndũ ma mĩgũnda na planning. Nĩcio ciũria rĩu nĩ cigũka ũrĩ gũtarĩria kamĩtĩ iria ũkoragwo nacio. Kamĩtĩ irutaga wĩra atĩa? Bata wacio nĩ ũrĩkũ? Bata wa komiti kũrĩa mbunge rĩ nĩ kũrora basically wĩra wa MCA thĩ wa oversight na kũrora ũrĩa the executive mwena ũrĩa wa thirikari ũraruta wĩra. Koguo rĩu komiti ya taru for example ya mĩako rĩ nĩ kũrora maũndũ marĩa matarathiĩ wega, tugacoka rĩu tugateithania tugakorwo tũgĩthondeka. No wĩra mũingĩ witũ nĩ wa oversight na kũregistrate gũthondeka mawatho. Tarĩu tũrathondeka mĩthubarĩ ĩngĩ 6, 5 na gataũni kamwe, ĩngĩ mĩerũ na twĩna ĩngĩ 6. So ad hoc committee ĩrĩa ĩraikara thĩ yarĩkia ũrĩa ĩreka rĩ ĩkareha rĩu report yao kwĩ komiti na ithuĩ tũkamĩtĩmbũ mbunge tũkahĩtũkia nĩguo rĩu mĩthubarĩ ĩkaheo charters, nĩguo twahota gũthiĩ na mbere rĩu tũkaheo mbeca nĩ World Bank. So wĩra mũingĩ wa komiti nĩ it's like a bridge, nĩ bridge ya mwena ũyũ na mwena ũyũ. Hihi no tũrĩa mĩthubarĩ ĩno nĩ ĩrĩkũ ndũ ithuĩ tũrĩigithia mũndũ no athiĩ kuo kaberegithagia? Mĩthubarĩ ĩrĩa ĩrarĩ kuo gatene tondũ nĩ ngoretwo ndĩ vice chairperson wa Kiambu, thirikari ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ya Nyoro na Waititu. Twarĩ na mũthubarĩ wa Kiambu, kũu nĩkuo ndĩrakoragwo. Kũrarĩ na mũthubarĩ wa Limuru, kũrarĩ na Karuri, kũrarĩ na Kikuyu, kũrarĩ na Ruiru na kũrarĩ na Thika. There were 6 of them. Na rĩu nĩ tũrongerera Gĩthũngũri gwitũ Gĩthũngũri, tũkuongerera Gatũndũ, nĩ tũkuongerera Gĩthũrai, tũkuongerera Juja, na Kabete na Kimende. Niratuo, we are giving it a town. So iramaanisha more money is going to come to Kiambu. Benefits nĩ irĩkũ? Njetĩkĩria tu ngũria ciũria ici tondũ nani citherũka atakĩrĩa faida ĩ hakũrĩa ikaria kũu rĩrĩa gwatuĩka mũthubarĩ. Ta rĩu tũngĩheana example ya mũthubarĩ wa Gĩthũngũri rĩ, wĩra wa mũthubarĩ nĩ gũtua taũni citũ cikorwo ciĩ modernized, cikorwo na bara njega, parking njega, matawa mega, maũndũ ta mau, like to urbanize most of our towns. Koguo tarĩu nĩ tũheagwo kĩgĩna, tarĩu no ũkore rĩngĩ for example kũrĩa Gĩthũngũri tũkaheo mirioni 200 o mwaka cia gũthondeka tũtaũni twitũ. Tarĩu mwaka tũgathiĩ Gĩthĩga, ũcio ũngĩ tũgathiĩ Gĩthũngũri, ũcio ũngĩ tũgathiĩ Kinũ,
tugathie Ngewa uguo tuthiururukite riu niguo matauni maitu makorwo me appealing. Okay, yes, good. Riu Kiambu ni murahorerire tondu kuhindi ndeto cia giuka guku muikanie iguru ni muthire wabici kwa gavana Kimani wa Matahangi anga ni mwikire atia goikaire atia Mheshimiwa Ruth gutuika mathano me kindu kimwe matia kuguthana na nima ni twathie wabici ya gavana no umoria wihotutie tutiathiete twina nia maundu mau mekikire no uria maundu mokaga andu magatuika excited twathia kuri horo wa basari tondu report ria tukinyeire ndiari njega no riu twakiaria na gavana tukiguana na uria twaiguite tiguo twetwo tukuheo award form 50 no uguo tiguo kwari riu gavana agitwira uria kuri na riu tukiguana riu twarwagirira muingi tondu githie githiga na form 50 nguheo riu twathia kuigua no riu twathie ku tukiona karumu karia twanyogira cai kari kanini tukiuga turuta ite hau nja riu tukiambia kuhoya toina karwimbo nao media magiuka biciria magiciria ni tatuma na haro na tutiakirira maundu maingi ni mwacokire ni mugite na giikaro thutha ucio na mukage na giikaro kumenya horo ucio basa na maundu maria tutaraiguanaga na gavana nake akiuga ni agucenjia nithu tukiuga tumuhe chance tondu Wanjiku tuthurire na bata gukira maundu maria mangi mothe turutire Wanjiku wira niguo. Yes, good. Hari kiria kiroka haha kurathire atia CC ya 5 aria maregetwo ni assembly ya Kiambu ni marahitukirio matigeti au kuhetithio kiria iki kirorio ni Ndungu wa Kanji wa Kiambururu Komuthai Githunguri nima CC 10 gavana neanire kuria Kiambu na tukihitukia 5 matiathire through on certain grounds hemo matwikaga ti athomu wega na ki no ugithie through study no ya bunge he andu hakoragwo handikitwo one there are two options macc mangigwa no cokie motion ni after meri 6 kana no ure governor no ikare thi andike like a memorandum kuga ugo tura decide tiguo ka tutina makua na njira ire yagirire uyo ni aratumirie aracokia maritwa bunge na maragioka marahituka na ngarikia kumenya nginya ni ahitithie yes ndukuona hau ta hihi mwambite kumarega mwacoka ni mwamahitukia no urathakagira uri ungi hatirari na ho hatirari hega uguo and tani he mundu ndaregete na my grounds were very clear mutumia ucio miaka yake yari mithia thiu na ni ndoragia ndita muyuthi wa Kenya ngauga ni tuhe ayuthi aitu more opportunities because she had served for another 5 years ngono gakuhe muyuthi ungi kana mundu ungi young an opportunity to serve no riu rira twaikarire thiri muguke mundu akwira aya ni andu ndenda kuruta ira nao ri na ni thirikari yakwa niwe ndirenda he andu akinya uko mukauga atiriri koguo niguo arenda ri na thirikari niguo arenda ri akihitukirio ciarenda dakana kigwatio ira ndurarutwo niguo good. Thank you MCA Ruth Kihanya andu agithika ni maji gutuma ciuria 2248 ni namba itu SMS no itanathie specifically turare githika reke ngurie ciuria ndirona haha ciratwarana na kametiria watwira uri thini wacio teru kamiti no ya landed planning niyo ya horo manyumba ugwika atia kana kamiti yaku ira ciria atia tondu ni tuonete nyumba ikigwa Kiambu ungirora taru nyumba iria ciothe cikoretwo cikugwa Kiambu ri ni gukoretwo gukiandikwo marua na marua mau marandika uria tutaraingirite no gakora ringi director ni andikire CC marua engineer ni andikire CC marua na makuga nyumba icio citiri na approvals ria kwagirire uru uri gukoretwo gugithie na mbere CC ri watho ugaga CC niwe wina hinya wa kumumorithia nyumba icio na kurugamia nyumba icio riu kona watho he andu rakinyaga CC akambage katia ndarafuata uria kwagirire no uririkane the other thing ati mundu maya ni political tona ni ndingikioya ati whatever thie ngamumore nyumba ya mundu so we try encourage andu even our members of tari aikari twa Kiambu okonora me nduri na approval uketu
tusigo punish ugoka ukarihira tubesha tutu nini tugaikara thi tukaiguana na ororero nyumba yaku ria kwagirire tondu hatire bata wa gwaka nyumba watumagira milioni ciaku nyingi gacoka ikamomoka na ni makoretwo magiuka wega muno although ni ndramenya tukoretwo na problem twina thina wa dams system ni ndramenya andu ni maranegena muno na twina thina wa approvals sheet koretwo cigikwo na twarite na governor horo ucio na kiu nikio gitumi kigemwe kiratumire andu mahitukie macisi tondu ruga na cisi wa kuruta wira tutingihitukia nyama citai na cisi ri horo wa ndire ni ndakirehe maratathi makwa ma miako January no ngahitukirio June kaundu kau gekuo na ni turageria guikara thi actually twacoka mweri 14 February that is one of the things tuguikara thi tumenye uria tugwika tondu ona ni ndumagirwo nyamu nyingi muno ni ndirakora even ona muthenya ndatumirwo approval ta 10 akora mundu na mwaka ni muthiru riu turenda we find a way onako ni maita meri turikaraga thi na month nyamu cio niguo cihote kuhitukio tondu that is also one of the thing iratuma andu make matari na approval tona ithui mwena wa county government ni turakoma hanini good yes haya haha watwira we kamiti-ini ya migunda Kiambu kuri ugithuritwo mheshimiwa haha ni ha migunda ya muingi bado migunda ya muingi ri oho it is also part of it tareke tuigue meciria maria ungikorwo wina mo ta member wa kamiti yo uhoro wigie migunda ira irathira lease iri thiini wa county ya Kiambu umwe waguo ari uyu uthakagirwo golf club well na we town one kama wakangethe menyo na ni ndi member wa Kiambu golf club we member ko good and nima lease yao ni thirite na after lease ya thirari ke wathori mugundo cokaga mwena wa thirikari in this scenario gucoka mwena wa county government ya Kiambu so makwandikagira marwa magakwira lease ya inyo mu applyaga mukoga lease ni rathirire tuhe lease ingi ya miaka te uri gitwari na 99 or something riu Kiambu golf club ni ma applyire na makiheo magicokerio marwa no marwa mau ni ndiramonete gona merito masarende 5 acres of a bus park cia gutumagirwo ni muingi ika ithano no dikiri ndirafuata kumira hau to no akimenya tukiri recess ko tutifuatite but if you look at the environment ugitata rukirafu kiugia Kiambu kingehera hau ri Kiambu would be on a diure ingehota kumiuga so it is upon us as Kiambu county government na golf club tuikare thi tuiguane henya mwingi itagwo stand premium iri hagwo lease-ini it is supposed to be 20% toto ya mugunda tungitara ta ringi mugunda wiki Kiambu town the value ri tuge kirafu ni kego kuriha milioni ta 200 no mothe we all know kirafu ya Kiambu no kiremo no go sustain besha ta icio na ni kirafu kiratuteithia ona ithui nuko tuthia even our lunches meshamanio ciana citu even my son taru ahura golf Kiambu ni mwenye ma social member in Kiambu kono to tuikare thi tumenye ura tukwaka that whole thing kuzi twarega wikara thi orocio ni ukublow out of proportion na no rehe thina muno nderio ni mundu atiriri na ndikwenda tuikare ndeto nino muno kirafu kia Kiambu golf club members ni anini gukira andu aria mangigunika na mugunda ucio ungicokio moko-ini ma thirikari andu aria mangiteithika naguo Kiambu nio aingi muno gukira members aria mathia kwa uthaka golf well ucio no woni wa mundu ucio rakwirire uguo but nie ndi of a different opinion tondu ariri kama maundu maya ni mendaga guthio kahora tugaikara thi tukaria na nikio rona gakinya handu andu makambia kurua no mwaka kaundu kau tuikare thi tuiguane tumenyera tuguteithania na kirafu ndero haha ngwire atiriri muhesh utetere muno casuals za Kiambu Kiambu kwina andu marutaga wira na ti permanent ne casuals umatetere dino ni jowe andu aria marari casuals aingi Kiambu county ni marafutirwo na tigofuto actually ni contract ya irathirire governor auga ndakumarenewira na turio hau kama umenyo na ni ndi my sister umwetu ure tuciranirwo nake and ni mwiritu muthomu muno nake nginye na masters na ndara confirm ito so arata maweza casual onake ni inukire
koguo andu acio makiuga ndimatete ona ndirigua karuo kau na hindi turaikarite thi na governor arauga ndirenda metagwo casuals arenda ati gwetha a program ta ya miaka itatu makorwo me wira like on a contractual basis ugo niguo governor atwirire utwetereire kuona ke implement na nitwetereire muno bacoka bunge no tukumufuata tondu wira witu ni gutetera muingi na kuma represent kugo twacoka no tukamuria aya good gwaku Githiga ndirerwo ngwire horo wa farafara ya kunyitithania miumia na matuguta haria Kariara ndahona niturikarite na governor the last week na CC wa fara na chief officer farafara yo he uria ni okitene gathimu but the only problem tari now andu aria mene migunda hau ri hena darasha hau na hena fara darasha yo hau ri ene matiri ma compensate na twarori marata turona ni 1.8 million only stari compensated na he footbridges shirakagwo na darasha ici ingi nene riu ndirakiria atiri urendaga ka footbridge kana urenda darasha nene ngigero ni ngari na nie tondu ndenda darasha ingiteithia andu akwa amiumia na mwene ungi wa matugutari ndakiwa ndenda darasha nene yuka around 12 million ndakiwa tutigwikira budget ni ya supplementary mwaka uyu no budget ile tugathondeka June ri darasha icio niguo igathondekwo haya good ni ndirerwo ni mundu ugwitwo Wanjuje Wanjuje athie kona niguo muonete haha Wanjuje umeenda wapi Wanjuje ni kumuonete ni guthomete message yake akija gucokeria ngatho na agikugethi cia mwaka mweru na urutithanie wira na athuri kuria matura-ini gitumi kiu guo ndio niki ndamenya uguo haya Njoroge wa Munio Ikonya kuma Gitiha Githiga aya yuga Gitiha ni kuria ni Limuru ni Kamba ni Githiga okay arajira uria mheshimiwa MC Ruth Gitiha Hakariuki Water Project 2 ilikwama kwa nini? Since you are in the infrastructure committee, what CSR project are you lobbying for from the Mau Mau Road contractor Njoroge wa Munio? Ni kumucokeria on to project ya Gitiha gicokie horo cio wa mai kundu guothe Githiga tutiri mai ma miberethi ona nie mwenye ngoro na irima ria mai ria nduburi gutiri mai na ni gukoretwo kwina nyamu nyingi muno cidriritwo na gukoretwo na thina wa connectivity so uria turugite tugwika ni tugwika baratha kuria guothe kwina nyamu icio ciothe niguo tumenye mathina mothe na twandike tuiguanire niguo tutware memorandum itu kwi governor na CC wa mai niguo to governor ni arokite Githiga last week na arauga miberethi ni akuheana na every no arauga twike baratha tuiguane thina hari uri so that we start horo cio ngi wa CSR farafara ya Mau Mau ni guthire rathira koguo aria mari ho nio mangia lobbyte niguo yandikanirwo so that it is too late kwambia tutingihota gwika NCSR project with them niguo haya good ni turonete ukioithia kandi cia NHIF tatu he horo cio kandi cia NHIF ni turoithagia muthenya wa keri kuria Githiga primary school no program hiyo ni program yambiriirio ni Governor Kimani wa Matangi andu maoka makayandikithia aria matari na kandi cia NHIF no menye kuria gwitu Githiga andu aingi ni marehagirwo muno ni iria NHIF koguo aria matari na kandi no marayandikithagia Governor agatwirira na agatwira ati ni akurihira andu mieri 3 aria matari na kandi cia NHIF kuma mweri wa kana wiki atia wirihire na hena program ingi tukuoya andu aria vulnerable in the society maheo kavaitagwo UHC ino ya universal health care universal health care ikurihira mundu like throughout your life but only for andu aria vulnerable in the society na nitugukorwo tugicoka mwena wa Kamba twathire mwena wa Nakianda nitura communicate muthenya mwena uria wa Kamba na muthenya ucio nitwahotire ku register andu makiria ma 3,000 na matai na kandi cia NHIF mwena wa Nakianda the lower Githiga but mwena wa Upper Githiga nitugucoka in the month of andu 3,000 ri andu 3,000 na mundu ni ciringi 500
kwa mĩeri 3 acio mekũrĩa 4.5 million nĩ mbeca mũhĩtũkĩtie kũrĩa assembly nĩ wega kwaria ma tondũ tũtirĩ tũrareherwo nyamũ ĩyo koguo nĩ tweterera supplementary budget nĩguo tũmĩkĩre. Okay. Karimi wa mũhiana arakũgeithia arauga msupa na works utapeleka Githĩga ward mbele to the next level. Asante. Haya siwa Kiambu nĩ kũrĩ siwa? Kiambu nĩ kũrĩ siwa no mwena witũ gũtirĩ, Githĩga gũtirĩ. Githĩga gũtirĩ no ndugithĩtie ndĩkũragĩkũra nĩndĩ kũrakũra no tũrĩ o haraihu nĩ wega kwaria ma but mĩthubarĩ ĩno yoka rĩ no twambie gũconnect kũndũ ta Gĩthũngũri town no rĩu na kũrĩa gwitũ macinani tũrĩ o kũraihu. Nĩ ndĩrorio nginya ũhoro wa barabara ya Gathaithi no mĩona iyo ire marima ya Wakaguĩ mũthondekagĩrwo bara atĩa by the way kũrĩa ward-inĩ rĩu rĩ bara nĩ ũhoro mũnene mũno Githĩga actually reke ngwĩre Kamau mĩaka 5 ĩrathirire andũ a Githĩga marathondekeirwo bara 2 only bara ya Gathiong'oi na yaitirwo mahiga mahana mũhu na ĩngĩ ya Kamba gĩcagi na nĩ ta mũhu waitirwo tondũ na bara ĩyo na ningĩ ũguo na magũrũ no thire kwĩhura magũrũ so nĩ ũhoro mũnene na mũru mũno na magekĩrĩrwo matawa 25 maya ma streets na mangĩ 15 ma solar koguo ũhoro wa bara Githĩga nĩ mũru mũno you can imagine at this day and age Githĩga gũtirĩ bara connectivity ya Githĩga gũtirĩ ona kĩ tũbara tuothe nĩ tũru biũ no gacokeria Gathoni wa Mũcomba ngatho tondũ bara iria ciraheanirwo cia kera ndonia nĩ araheanire njĩra ya Gatitũ gaikũrũka ĩkaumĩra Kamondo ĩkaumĩra Ngewa ĩyo nĩ gũthondekwo na ndĩracoka ndona nĩ aheana bara ĩyo ya Wakaguĩ Gĩthaitĩ ndĩramĩonire risi nĩ ya bara iria cia kera so ngamũcokeria ngatho mũno tondũ tũtarĩ na andũ acio amwe bara is a problem in Kiambu. Rĩrĩ ũgĩũka ũkinya Githĩga town rĩ umĩte na Kiambu rĩ ũgereire kũrĩa macani-inĩ kwa Njenga wa Karume rĩ hakĩrĩ gĩbara ndonire kĩnene kĩrako kĩambatĩte na rũgongo kĩu kĩrathi nako kĩrĩa kĩa mau kĩrĩa Githĩga ĩkaumĩra Gĩtiha nĩ kĩa mau kĩu kĩa mau connectivity ya mau na kĩu kĩ hakuhĩ kũrĩka no menye rĩu kĩu nĩ kĩa national government na ũngĩrora wega twarie Kamau tũtarĩ na ma MPs aya tarĩ ward yakwa ta Githĩga kaunti ya Kiambu gũtirĩ ĩrĩa ĩraruta na ĩkoretwo ĩkĩruta under the other regime tondũ ũngĩnjĩra mũndũ ũkagĩra agathia agaikia kura yake rĩ na mũndũ ũcio bara no njũru atĩ mũtumia akiuma gũtwara iria gũkurĩte iria rĩragwo rĩgaitĩka it is very sad atĩ ciana kwaura thandara cio rauga ya miumia ciana cingĩthi cukuru na umenye Gĩthũngũri no haha Nairobi kwĩna thĩna mũno Githĩga ũhoro wa mabara no nĩ tũkũ address na government. Haya good Kamba yes Kamba matawa nĩ mahorire na barabara nĩ thũku mũno kũrarĩ na thĩna wa matawa Kiambu county yothe na gũtirarĩ na spare parts no nĩ mara procure actually ũmũthĩ nĩguo matawa ma Githĩga marambĩrĩria mũthĩ gũthondekwo wiki ĩno yothe nĩ mokĩte like 2 weeks ago makĩandĩka indo iria ciothe ciragĩte na ciothe maragũra ũmũthĩ nĩguo magĩrĩirwo nĩ kũingĩra ground. Ĩngũrie mũheci rĩ no ũrĩhaga biro ya street light street lights cikorwo cioetwo mũno nĩ county nĩ ũrĩhaga thitima ĩyo nĩcio cirĩhaga na nĩkĩo tũrauga tũgerie mũno ona tũtigwĩkĩra matawa mangĩ mau ma Kenya Power twĩkĩre matawa ma solar nĩguo tuone kana nĩ tũgũteithania na andũ a Kamba o hau nĩ njũĩ rĩmwe nĩ tugaga rĩngĩ nĩ tũramatiganĩria nĩ tũrahotire kũlobby thoko ya 50 million harĩa Kamba town tondũ andũ a Kamba matirĩ thoko mendagĩria bara-inĩ we lobbied thoko tũraheo milioni 50 iria tũgwakĩrwo thoko nĩ thirikari nene nĩ kĩndĩ ona Kamba ta ĩrari kwĩ Kamba igĩrĩ kwĩ Kamba ya Wakahoi ĩrari na Kamba rĩu ĩrĩa ĩ Gĩthũngũri umĩte Gĩtiha ũikũrũke ũguo straight Hakimu arĩ wagathirwo nĩ arakũgeithia asante sana arauga ũkĩaria nĩ arona wĩna kĩoneki kũrĩ andũ a Githĩga hĩndĩ ciothe we ũkoragwo ũkĩaria ũhoro wa gũkũria Githĩga kĩanyu asante wendaga gĩkũre kĩhane atĩa mathĩna ma Githĩga ona ti maingĩ mũno Githĩga tũngĩthondekerwo bara tondũ andũ a Githĩga nĩ merutanagĩria mũno na nĩ arĩmi koguo ũngĩtara nyeni iria ciothe ciumaga Githĩga na indo ciothe ciũkaga Nairobi
tungimathondekera bara andu agithiga githiga itu ni yagira oko ni ta tauni tu ni he kaundu ndirona ngona ona ningi tindika mithubarĩ to ndikomeire matu to ndamenya githiga twekira parking thondeke wega ona ningi githiga yakwa ithiagira na hena project ngiretwo NAMSIP 3 under transport Ministry of Transport ni aguthondeka tutauni turia tunini tuothe igithondekerwo githiga ni muthubarĩ kamba thondekerwo ni NAMSIP gitihathondekerwo ni NAMSIP ithe kundu gwakwa gutia hinguka na tutindike gavana itu tuthondekere bara to ni uyu na andu agithiga to mwikire campaign koguo tugukorwo twi mbere muno na ndionire akiaria kanitha-ini na agakugweta werirwo ine rwimbo akirigwo ruo koina ruriku no ngane hindi no muraikanagia iguru kuu acha tutiikanagia iguru bunge ni gukorwo na kwaya master kuri assembly na he mwanake wa kuria mwanake mwega gitagwo mkuu wa bilioni no ukoragwo kwaya master ni ndikorwo ndi kwaya master ni to ndi mutumia ndi wa ubanga maundu na kuma organize ugava na igwa ni nguinithia kimaka muno to he uria ukinithagia haya why not defend our land at Githofokoni ward and stop another dam as you are defending golf club you as Kamau Kathinga Acio ni horo wa Gatundu South Gatundu North no ukire kamiti-ini ya Kiambu yothe committee na in such a scenario ri andu aya Gatundu North magone kwandika petition maandika petition marehe bunge niguo kuma hunani I take it over so through the MCA Mose muthuri mwega muno Mose wa Githofokoni ni muthuri uri wagira andu acio muno muno Mose anyitane na andu acio maandika petition tukihingura bunge mweri 14 marehe then I and my committee muothe nitukumutira wira yes good miumia ni ha miumia ni riri nona matuguta wikurukite ni ta murimu wa matuguta matawa ku mahorire hindi ya mwecimu wa Kago no matawa mau mekiritwo ni mwecimu wa Kago na marari na thina matirari na time na report ira turahetwo 2 weeks ago nda kuri andu account iri marathiite ri matawa mau he mundu rageretie kuiya there was a maandikire report marauga there was an act of vandalism ko he mundu rageretie gutampa na matawa mau no county ni ramoire ni ndogo ni maandikire indo iria ciothe cirendekana hekiria kiroka haha njetikiria nguri tondu kuri mutongoria wa itura riri uhoro wa cukuru githomo githiga is recording low marks muri tatongoria mu guteithia atia cukuru cia primary cia muingi cia thirikari thini wa wodi ya githiga nari ciana ihita hituke wega well kuna kaundu kau that issue na last year tuko tugifuata undu ucio no reke ngwire Kamau urathi wakora cukuru muciari ona ringi arariha ringi ta 2,000 for example no wakora mwana utura bara tondu gutiri na mbeca kuoguo tuka encourage na ciari itu ithuothe tuwe githomo seriously tondu mwana athoma akoragwo ndiateithagia a whole generation ithu twarerirwo cukuru ire ndathomagira cukuru wa matuguta na ndathia nginya itari na iratu na mami was very strict ko ndiathomire na mami akingurira ritho ndingiri hari ande koguo ni wega ciario na ithuĩ to team up aciari leaders na arimu ithuothe tuikare thĩ tumenyera tuguteithia ciana citu tondu yakura githiga kwina that problem ya githomo kora mwana nginya wa miaka 7 ndaraingira nginya cukuru na taru hindi ya campaigns turaingira ingi muno na ona he amwe turarihira bakora ciana nene especially ici cirauma na guku aya moka gutua macani na ki the other tribes ni ingi muno na ciana icio citithomaga no ndiramenya tu no tongoria wa gathoni wa Mucombera no mega gathoni ndathakaga na githomo ndamenya ni tuguteithania nake niguo akorwo agiteithia ona cukuru icio wagweta other tribes kiuria gioka meciria-ini makwa ni andu itu maregire kuruta wira uyu rutagwo ni other tribes kana niki tikwiraga maregete kuruta wira ni andu itu marutite wira na kio magakorwo mena maundu maingi mareka ta wina macani magutuona ni maingi wina ng'ombe na ni nyingi no muhaka wandikane riria nguhiuka uguo na ku tondu ni hiukaga uguo thiete uguo ri ni ngoraga andu amwe kambe kuto center-ini no reke ngwire ona makora kambe umenya andu acio makorwo mokirite kiroko na makendia iria
na makarikia mawira mao moka kuhuruka andu agithega wira ni marutaga. Can you imagine ko kumaga indo iria nyingi muno. Imagine thaa ithano cia rucini mwanake aikaire faro uguo ungi ni muriu ni anyuire riu tigacio akomete mutaro ungi araugithia mukambu riu tigacio gukinyua ri na ni turageria uria tungika hena program tuneyo Kiambu ya Cabros. Yes please. Ona no kugadirwa no kwirirwo turerwo ni governor tuti turambia no ni njui ni gukiambiriria he program turambia guthondeka matauni maitu anake acio tukamahe mawira magathondeka Cabros icio na tukamahe materials cia kuruta wira ucio. So we can try and absorb them in such projects tunena tuguteithania. Okay. No gutire na mawira ni njui ni uramenya uguo no tuguthi tugicreate go kahora ukoragwo wabici muthenya uriku nigetha mundu haha oke gukuana? Tuesday rucio kuma thaa 1 ngoragwo kuo wabici ha wabici kwa Githiga town no ni tuko tukihingura wabici ingi mwena uria wa Naiguru wa Kamba. No we are on the program ya kuhingura mwena ucio niguo. Haya wikugweta maita maingi muheci atiriri Ruth Waithera wa Kihanya ati ni kwirirwo turerirwo ni twiriirwo ni governor ni twiriirwo kwirirwo guku kwina uma no kiuria ndoria naguo guthia atiriri mundu arugama ri tarwo na hindi ya campaign tukihoya kura ri tukatuka ati mwathura ni ngumwikira 1 2 3 niguo umenye kaundu kangi ni njugaga na tutiiraga muingi witu wabici MCA ndirio na ciringi mundu aheagwo even ciringi ona imwe tita wabici ya MP ni maiko na CDF women rep guo wabici MCA na ciringi tutikoragwo nayo wira witu ni guthie ru kandika marua ugatwara kuria kwi governor no kamenya ni ndina mathina maya nake agakwirira ni ngugwikirwo guo nayo gatinda ugitika atia ugutindika ukaroka ku gatindika no ga governor handu areni wa matangi nyonaga hati muru watangia kwirira kaundu ni ahingagia ananjirira tondu na ngona ni arahingia u ni kaundu kamwe nyonaga ni agerageragia hanini ni atwiragira na akahingia ko ni njona horo no akuhingia inyu kwanyu mutiratindika World Development Fund? Well, World Development Fund ni twatindike ni twahitukirie motion in the 47 counties ikiyo ni county assembly forum niguo mamitindike Senate but heno ndumwe either tucenjie ritwa ria World Development Fund tumenyera tukumwita tondu ngikorwo ira waku ni wita muthigari wa kurora indo cia muingi na no urenda kuneo indo iriku icio. So we have to be very careful to implement nyamoyo kana tumenyera tuguikara thi no ni turahoya governor tugika supplementary budget ni akanyandikira riri Githiga ri ndakuhe milioni 10 kana milioni 20 kana 30 na ndakuhe fara 1 2 3 ndakuhe marima 1 2 3 ndakuhe ECD 1 2 3 tondu ngirora taru budget ya Trans Nzoia na kuria kungi ugo niguo mareka no ugo niguo ithio na ithio Kiambu turenda nie ngakorwo ngimenya ngithiuruka kuria guothe ndirathiuruka ndina fara 3 ECD igire mwaka uyu omwe riu niguo nari ngahota concentrate na mashinani hado tinda hau gutinda ngigia governor o muthenya hado riu thie mashinani ndoka kunengena governor njikira matawa ni mahorire niguo athire tumenyera tuguteithania. Haya good mauni maciria mega ati niguo Trans Nzoia mareka niguo marekire even other most counties niguo ona Murang'a niguo marekire so many counties mukandikanira supplementary ati wodi no rathondekwo na milioni 10 no rathondekwo na milioni 20 niguo tutige kuhacana toto no na wodi yakwe koragwe hacitwo na niguo ndoce mokiraga tene na ngaigua ndire mukenu riu hau no muhaka tupushu toko ti odire ya ndungi Kiambu he handu na hetagwo Thika hetagwo ate iyo nagirwo ko constituency yakoragwo na almost 60,000 people by the way kaundu kau ka 1 man 1 vote 1 shilling ni karikinya handu ka apply totaru kiheo basari form 800 na Githiga heo 800 ithe ndona ku ni tumahinyiririe hanini so kaundu kau ni turienda tuikare no na ithe turi ingi we are 22,000 riu basari ugayaga atia kana ni uri uraji kugaya basari tutitwambia kugaya ni hindi advertisements ya chairpersons cirarikire na kaingĩ andũ mametaga chairman no ni huthagira ritwa chairperson tondu no ukoe muthuri kana mutumia so ni hindi cirarikire na the other members ni hindi cira advertise koguo riu ciarika ri riu niguo tugu form committees no turi o haraihu maybe by end of February uguo niguo ringi basari cikuma. Good. Anthony Ikonya RMCA wa Kiambu Township andika message ajira mugunda wa Kiambu Golf turenda wothe tieka ithano
marenda mungu shabe o yothe nika cigana nika I don't know. No ni munene guo. Ni munene kindu ka 70 uguo. I think 70 acres? Yes. Acre 70 Kiambu town cithakagirwo golf. Cithakagirwo golf. Wa mwega fiu. Kiambu gutire thina. Acre 70 Kiambu town kundu gutari na thoko cioro cia muingi stage. No tari no marahirwo thoko ni President Ruto. Yakangangira ni anirire thazire atwari Ruiru. Kangangi market ni aramithondeka wega. Mwesha atire ni kwirwo ndahahuka 70 acres of land. I'm not sure but cithakagirwo golf kundu gutari stage thoko cioro cia muingi no kwirinde uria but andu 500 ni mathia kuo golf. Okay. Is it fair? He kindu riri njokeri ikonya to ni njui ni mundu mugi he kindu gitagwo spatial zoning. Hindi ya spatial zoning yekagwo miaka iyo ri andu aria mari kuo monire hau the best place gwikira kirafu ni hau na nikio turaga hau na nikio koraga he handu hakagwo thoko he handu hakagwo nathari he handu hangi hakagwo ki master plan ire athondekwo ni plan cia tene ni plan cia no ritu riu no muthungu ucio ni aciritie tondu ariri andu no agakugia kirafu. That golf club is I think it was good and itaithitie andu wega but issue ya golf club I'll choose not to comment further. Okay. Tondu horo cio uguo ndakwira kama uti horo muhuthu na ni no nyende directors na arĩa kirafu moke maikare thi na committee moke maikare thi na Kimani wa Matangi tumenyera tuguteithania. Haya ni sawa. Yes. Na ni ndigukuria ciuria ingi ciegie kundu kuu. In fact ona ndarekeria hau kuria ciuria cia golf club. One man one vote. One shilling. Yes. Yari kuo. Ikihurwo. Ndaigwa amegweta. Ndaigwa agata one man one vote one shilling. No he kaundu tuta understandaga ta riu ungirora kuria gwetagwo Senate tukiambiriria Kiamburi twaheagwo 6 billion. But right now mwaka uyu tukuheo billion I think around 12 billion. Tuthiete tukiongererwo no uria ki andu wingi wa andu uria uigana. So ni koretwo ke implement andirikana na billion yarehetwo ni Governor Kimani wa Matangi Senate na ni koretwo ke implement to kuma billion 6 ri akiuma atige tukiheo I think 13 billion I'm not sure something like that. No na bado ni over 10 billion no ni koretwo ke implement because why not for that tutingira heo besha iriko icio ko ni koretwo ke implement ciuregire tuhinge. One Paulo Gicanga arenda kuona mubango uri ngiko wina guo iguru rigie drug abuse tondu dawa ni irahuthika muno kana kwina andu maranyua dawa matura-ini mwita atongoria itu muna mubango uriku kiu ni kiuria kimwambe ucokia. Uhoro wa drug abuse especially Githiga wikuo muno tukoretwo tukirutaira muno na the leaders county commanders na county commissioners na I can tell you ni mageretie ni makoretwo magiuka nginya raids ku Githiga na makoretwo makinyita a lot of faginado na riu ni huite na tukugeria kwariria ciana citu so that we work together tondu tonie ona andu acio tukaria nao na aciari na kitu kamenyera tuguteithania neguo. Yes. Kiu kingi hihi gikuraihu nawe no na ukorwo uwi tondu ndirerwo nguri horo wa thibitari wa Githunguri hihi ukahingurwo ri no ukorwo igwite. Actually mami arutaga wira thibitari wa Githunguri. Mami wanyu mami witu ri ujerite tagwo nyina Ithira kana Wanjiko wathi haria mundu yagiro details that is where she is. She's been a civil servant for the last 30 years. Okay. Thibitari ucio ni ukoretwo githie wega na ni muriku actually ni equipment cirathondekwo na he ndagitari umwe wetagwo Dr. Wanyuike neurosurgeon akoretwo very instrumental na thibitari ucio wa Githunguri na no ukoretwo ki guide even andu aria makoretwo magiaka and I'm sure very soon ni tukuheo a level 5 hospital. So when it will be like a referral hospital maundu mothe magibanga uria kurathie. Okay. Good. Rigwenda uge horo angekwa no nditana kuria ungenda kwira andu aku Githiga na ukimere tondu ndaugire atiriri muthenya wa Jumatatu
matuko maria gukorwo guko uri kwa muthenya wa MCS ko no kujeta ringi ringi na ringi hene o Monday uri kwa muthenya wa MCS riu nego ikara thi twichirie na timu ya rucine MC ucio ngitugeta ni uri no Monday iyo ndirahire MCS uri ngira muikari wa Githiga ni kumucokeria ngatho ni kuhe mweke wa kumatungatira naguo ungiciria kama mundu takui mutumia utari wa kuigua agokira kiroko gathie akauga ndenda kairitu karia ke haria thi ndari haria thi getagwo ruthu ori urenda kuhe ruthu kura nikagwa ati muritu ucio niaronekana tangiturutira wira ngamacokeria ngatho muno tondu ni mathurire na njira ya nene muno na njira ya mwanya na ngamera nie ndithakaga na wira na ni njui ni moyo uguo na Githiga in the next 5 years andu mariokaga gutwirorera turutite wira mwega muno na ngamoria matumiririe tondu ngitata riu twatumira budget ire rari ya Nyoro ire andu mathondekete twambe riu twibange tuthondeke ka budget gaitu niguo tuhote gwika maundu maitu uria magirire tondu budget irari thondeka twatumira budget ire ratumikite so mutumiririe na matuhoere muno na muikari wa Kiambu ndona ta haro cithirite Kiambu utaiko na maundu mangi no haria tutarona Kiambu itarathi wega no maka tukaria niguo na ithuĩ gavana gekate akaruta wira na wira witu ni kumutindika no maka tugatindika gavana fiu niguo nginya arute wira niguo asante thengio muno reke itegutenderia makiria njuge ni interest Githiga na ndeto cio gukinyia hau nende gwetaga kaingi ugoka nigetha ugakiuria ciuria na no weka wega tondu ndamenya within wa committee ya park within wa committee ya transport na lands and planning na by virtue of being a chair hegitagwo liaison committee riu ndaigua ciuria cikonie transport Kiambu niwe na ngakuhe MC ungi chair witagwo Ken Tams wa Thika ucio niwe chairperson na park ina MC ungi wa Kahasukari witagwo this power ije ni muona ngite uguo aya Ken Tams ni athurirwo Ken Tams ni athurirwo na niki ataje ita ni ngumwetha ni muthuri mwega muno na ru park twina park headagwo ni opposition ina mwanake witagwo this power uthiritwo kuria Kahasukari no cio nowe no is among adwa Jubilee ara marathuriro ara minority yetagwo Kennedy Odhiambo mwathuriro Kahasukari chairperson wa park sawa othe ni tukumeta no ni Monday uri kwa muthenya wa MCS Wednesday muthenya wa governors Friday muthenya wa members of parliament na wambiririe na governor witu Mheshimiwa Matangi ngomwetha serious ru randuria ciakere akamuria hindi ejira acokeria ranjira ndene niguo na asante sana nundu wa guka na ihinda riu twahuthira ni njo jamu ni gukunyitite ngucia riu ugicoka ukoro ithira good ucio ni Ruth Waithira MC wa guthurwo ni andu a itura ritagwo Githiga riria riri thiini wa county ya Kiambu reke tukinyie hau nigetha Njoroge moke na Miss Batha Gaitho matwire nayo miciiri tukumira mata ate jitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire ndikana mweci ni uwi no mehe egia